Kameme TV. Ni tariki 14 mweri wa Dithemba mwaka wa 2020 mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ kĩerũ tũgakĩhoka gĩkĩrĩ thayũ reke tũkwamũkĩra na moko merĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Matuuraini tũthiũrũke kũndũ gũtiganĩte twĩkĩmenyaga ũrĩa mũndũ matinda magĩkĩgariũra no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Nĩ moya andũ anyu matware private tondũ gũtirĩ na services. Manathi kaunti-inĩ itiganĩte kũrũngana makĩenda mateta mao maigwo nĩ thirikari cia kaunti na thirikari nene. Mĩhang'o ya ithurano nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Msambweni na wodi ya Kawa Wendani gũtirihwo na ikia kũra icigo-inĩ ici cierĩ magaitĩka irebe-inĩ mũthenya wa rũciũ. Na mũthuri ũmwe ithe wa ciana igĩrĩ gũthiĩ rĩũrĩro thutha wake kũnyita rĩa kerĩ kĩa hinya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Macio magĩkĩrĩo matemo tu rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau twĩna wagaki wa Muthoni twĩngĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. O rĩrĩ mũgomo wa manathi ũrĩ thikũ ya kana na gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nathi ũmwe nĩ akuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ũmũthĩ manathi kuma kaunti-inĩ itiganĩte nĩ matabanirie mĩrũrũngano gũkũ Nairobi wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na bunge-inĩ ya Senate kũrĩa matemanirie ihoya makĩenda mathĩna mao mamũrĩkwo ta ũrĩa Wanjirũ wa bũrũri atũtarĩria. Ũmũthĩ ithabu rĩa maabitha ũgima wa mwĩrĩ arĩa makuĩte nĩrĩongererekete thutha wa nathi ũmwe gũkua kaunti-inĩ ya Kiambu kumana na mũrimũ wa COVID-19. Manathi ya kaunti ya Kiambu maugĩte thibitarĩ ya Tigoni ndĩrĩ na itanda cia ICU ta ũrĩa gũkerete gũkĩrwo na arigitani marwara maratwarwo thibitarĩ-inĩ ingĩ nja wa kaunti ĩno. Risk allowance ya mũrigiti ũrĩa nĩwe nurse ikoragwo 3850 ngiri 3,850 na 50 cikoragwo cia kĩ? Cia kũruta. 50 ikoragwo cia kũruta. Mũndagĩtarĩ aheagwo the same risk allowance ngiri 20. Tũkaiga atĩrĩrĩ, let the government harmonize misara na allowances citũ. Mataro marĩa tũkũhe andũ aitũ nĩ moya andũ anyu matware private tondũ gũtirĩ na services. Kaunti-inĩ ya Nairobi manathi na clinical officers nĩ matabanirie mũrũrũngano nginyanagia wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩenda kwaranĩria na minister Mutahi wa Kagwe no matinona mũndũ wa kũmarĩria na thutha ũcio gũtabania mũrũrũngano nginyanagia bunge-inĩ ya Senate na kũneana ihoya rĩao rĩrĩa rĩamũkĩrirwo nĩ Senator wa Nandi Samson Cherargei na Senator Isaac Mwaura. I want to assure you, and I will lobby among the parliamentarians, that the issues you have raised will receive the necessary attention. Jumatatu tuko na special sitting kwa mambo mengine, lakini nataka niwahakikishie myself, I will ensure I bring it to the attention of our speaker so that it directs immediate action. Hatutakubali kuona mkiteswa ovyo ovyo. Ama namna gani? Yes, kwa sababu tunajua kwamba
mambo ya afya imekatuliwa, na ni jukumu yetu sisi kama watu wa senators kuhakikisha mmepata haki yenu. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa clinical officers Peterson Wachira augĩte kũngĩkinyĩrĩria mateta mao matikũiguo no magũthiĩ na mbere na mũgomo wao, kuona nĩ thikũ ya kanana hatarĩ mũndũ na ũmwe ũrĩa ũrenda kũgĩa na mĩario nao. Ũndũ wa mbere, andũ arĩa monekanĩte no marware na makorwo magĩkua tondũ nĩ tũmoĩrĩ, mabe meherio harĩa mbere marutĩre wĩra kuma mũciĩ. Wa kerĩ, gũkorwo na medical cover irarĩhĩra andũ thibitarĩ handũ hothe nginya ũrĩa gũtwarwo private. Ya gatatũ, mũndũ egũkua agakorwo agĩcompensate. Kaunti-inĩ ya Naikuru, maabitha ũgima wa mwĩrĩ ya ikiro itiganĩte na arĩa mandĩkĩtwo wĩra na ũiguano wa kandarathi nĩ marutire mũkana wa kũigamĩro yao thĩ, wona thirikari ya kaunti ya Naikuru yaga kũrũmbũiya mũrutĩre wao wa wĩra. Ithuĩ tũrutĩte gũkũ wĩra mĩaka 5 na twandĩkirwo na contract, na twĩtwo after contract ĩyo yathira-rĩ tũkaheo permanent. Tũkoretwo tũkiruta short contract nguhĩ ta thaa na contract ya mĩeri ĩna, hena angĩ mena contract ya mĩeri 2. Contract ici itirĩ na gratuity na itirĩ nginya na rifu. Na kuo kaunti-inĩ ya Bungoma, manathi nĩ marũrũnganire makĩenda thirikari ya Bungoma ĩrũmbũiye mabataro mao. Mũrũrũngano ũyũ wa manathi na clinical officers ũkĩte ũrĩrĩ marĩgĩtarĩ matigarĩtie thikũ 6 makorwo makĩigamĩro yao thĩ na mĩario yao na thirikari ndĩrĩragĩa na umithio. Ngĩribotera Kameme TV, Resorakone wa Njirũ wa Foro. Rekere utumureke ciĩgiĩ BBI na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akinyĩrĩirie referendum ya kũhĩtũkia mogarũrũku marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ya BBI no nginyagia hanĩke mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Raila augĩte BBI no kana referendum ndĩgũtukanio na ithurano nĩ mũndũ ũyũ no ũtukanie mũingĩ. Akĩarĩria kaunti-inĩ ya Kitui marĩ na Governor Charity Ngilu hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba cia raithi 2,000 iria kũhũthĩra ciringi bilioni 6. Raila nĩ okĩrĩire mohu wa Tangatanga akiuga matirĩ na ũma na ũrĩa marauga na nĩ mabatie gũtangatha mũrũgamo wao. Wengine wanasema ati hii BBI iweke pamoja na nini na uchaguzi. Hapana, kama inaweka pamoja hiyo kitu ambayo tunataka zitakuwa namna gani? Sasa tunasema haya mambo mabadiliko yote mpaka iwe katika ifanyike kabla uchaguzi inakuja. Wengine wanasema tuwekini kwa kura. Tayari wa Kenya wako na shida mingi zaidi na hii sheria wa sasa. Siku ya uchaguzi unapewa makaratasi 6. Unapiga kura kwa MCA, kwa mjumbe, kwa mama, kwa senator, kwa gavana, kwa rais. Mara 6 umebeba. Alafu nasema weka ya 7. Hii ya BBI. Hii ya 7 hiyo kuna maswali ama 10 kama 10. Ambayo unaangalia unasema hii ni tick, hii ni X, hii ni tick, hii ni tick. Unapeleka mama ambaye hajaenda shule kwa mtihani. Tukiongea saa yote tunasema let us not think too much about BBI but think much more about, some are saying that COVID-19 recovery strategy. But we can do them together. We will have BBI, Itembe, na COVID-19 recovery strategy, Itembe. And this is one of them. Na wale wanasimama huko wakisema, you know, let's do one. Ni kwa sababu uongozi wao uko sheki. Uongozi timamu, BBI iendelee, tunaitaka sana, na COVID-19 recovery strategy iendelee. Gĩthurano kĩnini kĩa ukahawa wendani kaunti-inĩ ya Kiambu na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale igatafanio muthenya wa rũciũ na nditimũrano hiũ nĩtanyĩtwo gũkĩyumĩria mĩena ĩno yerĩ. Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩkĩ kĩa Msambweni gĩkahũthĩka taratiri ya ũthimani wa hinya gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ
to uri uranyita mbaru Faisal Bada uri urarugama na tigiti wa mundu kiumbe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uri uranyita mbaru Omar Boga ihinda-inĩ riu ithurano ta ici nini no igatabanio kundu gutiganite kuria kuri na mathenya. Ni ndagika cia muthia mbere ithurano nini cia gwetha MCA wa Kahawa Wendani na mũmbunge wa gĩcigo kia Msambweni tabanĩtio. Umuthi mĩang'o yuma mĩingĩ ũtayaga tũrũ hĩndĩ ya mahanda mĩena ĩno yerĩ gũtigĩra wĩikia wa kura nĩ ũgatwarithio na mbere hatarĩ mũhĩngo wothe. Masanduku yote yako tayari. Ballot paper ishafika, ndio ile pale tutafungua wakati wote in the next 1 hour. Maandalizi yako tayari. Our security personnel wote washaletwa. Kĩhĩtahĩtano kĩa Msambweni kĩgucĩrĩirie Omar Boga ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa ODM ũndũ ũmwe na Faisal Mohamed ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe gatagatĩ kangĩ, na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩgeranio kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũranyita mbaru Faisal kuona kana ũnyiti mbaru wake mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ wongererekete. Kiaria hĩndĩ ya kambĩini mwena ũcio mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ akinyĩrĩirie gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩratĩri ya gũthima kana mũingĩ nĩ ũranyita mbaru mogarũrũku ma gĩgatiba kũhĩtũkĩra BBI, na to ũguo tu maumĩra ma gĩthurano gĩkĩ no makonania nũ gatagatĩ ka gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na gavana wa Kwale Salim Mvurya ũrĩ na ũnyiti mbaru mũnene mwena wa gĩcũa-inĩ. Asanteni sana, asalamu alaykum. Gĩturwa gĩkĩ gĩatigirwo theri thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Suleiman Dori kũhurũka. Nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩa kũihũria gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya Kahawa Wendani kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa MCA wa mwena ũyũ Cyrus Omondi gũkua kĩgucĩrĩirie andũ 14 othe aya makinyotera gĩturwa gĩkĩ. Kevin Odhiambo Omondi ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Cyrus Omondi nĩũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa nĩrĩire arĩ na ũcamba nĩ akahotana kuona wodi ĩno ĩrĩ kaunti ya Kiambu na nĩ gĩkabu gĩa kura cia Jubilee. Ndamuhoya mũhe kura cianyu. Niĩ nĩ mwana wanyu. Ithurano ici cierĩ igatabanio rungu rwa mĩtaratara mĩhiũ ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19. Ũmũthĩ IEBC ĩkĩanĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio gwĩkinyia ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura atarĩ na karembeko ga kwĩhumbĩra maniũrũ na kanua. COVID-19 tunajaribu kuicontrol, so hatutaki voters waje kwenye stations bila masks. Nĩ ithurano nini rĩgagĩtabanio mũthenya wa rũciũ kũihũria mathenya matiganĩte marĩa magĩtigĩtwo nĩ atongoria thutha wa amwe gũkorwo magĩkĩhurũka, na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini tu no tũgĩcoka nĩguo gũtwara nginyagia mwena wa gĩcũa-inĩ nĩgetha tũnyitane na mwandĩki witũ agĩtũtarĩrie marĩa mathiĩte na mbere kwĩyumĩria mwena wa Msambweni, no kwa ihinda rĩrĩ twĩkĩrie nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa